Thutha wa munini wa mutongoria wa ngwatanĩro ya NASA Kalonzo Musyoka na aruna ake Moses Wetangula na Musalia Mudavadi kwa gwikinya igongona rĩa kuhĩtithio kwa Raila Odinga ta president wa mũingĩ rĩu Kalonzo nĩaugĩte nĩeharĩrĩirie gũkang'ethanĩra na kĩrĩa gĩkamũtũnga wona ehĩtithio ona thengia gũkorwo kuhĩtithio gwake nĩ mũgarũ na watho. When we reach a consensus on the swearing in, we will announce it. Akiaria mwena wa Athi River, Kalonzo nĩareganire na mũhu atĩ akehĩtithio tarĩki 28 mweri ũyũ, akiuga no mũhaka mathingate mĩtaratara ya kĩwatho ĩgiĩ kuhĩtithio gwake na kuga atĩ mũhu ũcio nĩ ĩmwe ya mĩtego ĩrĩa yambĩtwo nĩ kĩama kĩa Jubilee. How do you put dates into our program without us? Because what we're planning to do is to have a very serious, in-depth audit of what happened on the 30th, and as we now roll out the next program, the People's Convention, of course, which will take place sometime, and I know the technical teams have been meeting over this, but I read about the 28th in the Star, and others in the Nation. Nation is a paper that I really value. They had a headline that I was going to be sworn in today. Maybe you came to witness a swearing in here. Yeah, because again, we never talked about it. What said we are consulting over this matter, and we are determined. It has come to my notice that some of the Jubilee fellows were really waiting for me. So in a way, thank God that they withdrew the security, couldn't get there, I didn't have a driver, I didn't have anybody. Yeah, of course, we have also made it clear that our strategy was Raila was to go in first. Even if I was in Uhuru Park with him, I would not have taken the oath. Oho Kalonzo nĩareganire na ũhoro atĩ marĩ na ũiguano wa kũnyitana na gũthondeka kĩama kĩmwe na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, akiuga o no megũthiĩ na mbere gwĩkĩra hinya ngwatanĩro ya NASA. NASA remains united. All the four principles are united, and we intend to move together, and actually cautioned people like Senator Malala. You cannot just do what is reported to have said. You don't attack your principle, because that is high in discipline. Maya magethiaga na mbere abunge a ciama cia ANC, ODM na Ford Kenya nĩ mokire kĩama kĩa Wiper nĩ ũndũ wa gũthiĩ mũgarũ na ũiguano na ngwatanĩro ya NASA igũrũ rĩgiĩ amemba arĩa makamarũgamĩrĩra kamĩtĩ-inĩ ya PSC. Ciama ici ciĩtĩkanĩire atĩ NASA ĩrũgamĩrĩrwo nĩ Aisha Jumwa, Gladys Wanga na George Hanili, na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka akĩandĩkĩra speaker wa bunge Justin Muturi akĩendekithia rĩtwa rĩa mũbunge wa Borabu Ben Momanyi. It is not fair that one political party can decide to unilaterally write to the speaker. Additionally, it is also unlawful for the speaker to make some approvals that touch on a coalition without consulting the coalition leadership in parliament. NASA operates, the Wiper operates under NASA. And therefore, any communication should have come through the NASA leadership and not unilaterally through Wiper Party. Kũgina kuwa atumia arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa ANC kĩrĩa nĩ kĩmwe gĩa ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya NASA nĩmaugĩte nĩmakanyita mbaru Musalia Mudavadi ũkanahũrana na gĩturwa kĩa president mwaka wa 2022. Our party leader Musalia Mudavadi can be trusted. He says what he means, and usually his handshake matches the smile. So we would love Kenyans to this time not to go tribal. Ica ikuhĩ ngwatanĩro ya NASA nĩ ĩkoretwo ĩrĩ hatĩka-inĩ ya gwatũkana thutha wa ciama cia ANC na Wiper kuga nĩ ciairwo maitho hĩndĩ ya ũgai wa iturwa cia bunge. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.